Naikuru ningana regana turuma kefo. Mero ningana regana turuma igato. Nyahururu mera pokeda nenya turuma keda. Mera pokeda turuma igato nenye. Mobada ningana regana turuma igato. Kega shoe. Yes, tugushia hadi tuwega thaa imwe ndagika mirongo iri na inyanya mitambo-ini yaku ya Kigosho FM tugikaribisha Madam Liz Wanyoike uria niwe tuge CEO na principal wa NIBS Technical College. Karibu sana Madam Liz Wanyoike. Asante sana. Ejitona korwo na interview nyingi nawe no hwaini wa umuthi ona ni njui ndira expectaga horo igie Genesis na rugano rwa mundu tondu andu aingi ni makui and they celebrate you tondu wanakihotana na ngoga ciganona no matihotaga kumenya Liz Wanyoike nu matioi. So hwaini wa umuthi karibu sana geithia muthikiriria wa Kigosho twambiriria hau. Muthikiriria ni ndakugeithia hwaini uyu na ndakira ni ukorwo ngiciria hwaini na ime gwiciria ni tuyaine tondu juga ni tuyaine tondu ni njui kwina arutwo mathikiriirie kwina arata mathikiriirie na andu aria angi na ni ndake muno ni guka guku Kigosho FM na ni tugugitwarana kuringana na uria na Kigosho kuri ona arutwo aku ya matire kundu matari muno matire kundu matari ni ngenaga ni njigua ngeneire muno ucio. So tu live kuria Facebook kwetukira page ya Kigosho FM Kenya Farothi wa Thayu na tu YouTube live kuria Farothi wa Thayu channel. So Liz Wanyoike muthirira kwenjera no egueria Tareke thombe tumenye wa mbere Liz Wanyoike imite ku. You know that is kiuri kiuri andu ingi mane yuria tondu ni hinya muno andu amwe kumenyeka kuria makoragwo moimite. And maybe kuri andu makiri kuma tuthikagiriria kuri andu hi mwathomaga nao ni makuona no kaiginya gukinyira ri rege matie maigu kiuri ugatura ni kariku riu ri gwicira andu aria twathomaga nao primary na kuu Gathuki-ini primary school tondu nikuo ndathomire kinya standard 7 nigetha thie high school. Amwe rimwe thiete gucera ni ndimuonaga amwe tondu kuu nikuo twaciarirwo no baba ni guthie athiete kuruta wira kuu tikuo kwitu na koguo nikio ndathomire from standard 1 to standard 7. Riu twauma kuu tugithamira kuria gwi gwitu biu Kiria-ini aja Muranga Muranga ni ndi mundu wa Muranga Kiria Ndigimaguru. Okay, metumi Ndigimaguru na kuu no wira tu. So riu ri kuu nikuo ndakuriire Gathuki-ini na ndakorire hindi kwari na mathina maingi muno tondu hindi iyo turia ngiciarwo ri ni hingo mau yakoretwo riu ikirwa mbara njuru muno koguo ndaciarirwo hindi ya emergency riria waiguire kwandikirwo emergency na kinya riria uheani waheanirwo ri ndaciaritwo gitagati-ini kiu na koguo I can vaguely remember what was going on na hindi iyo baba nake ni tondu ni akoretwo andikwo wira wa civil ni muthungu koguo no akoragwo ari double agent aria makorwo ni marahe ndangibitire andu ao koguo ni aheaga mau information. Riu ri ni akinyitirwo akiheana that kind of information anyitwo ri riu mundu ta ucio aherithagio muno agatwarwo njera na my father ahurirwo ona hari mundu wathomete ibuku na nie ndie ndariona ria na kururaya wanjiraga ati mamwona the following day they were scared, they didn't know that he could survive. Your dad riu my dad riu koguo ni ohirwo miaka iyo yothe miaka ta 7 uguo koguo riu nie na tutiamui nie tutiamui twamumenyire auma njera niguo twamumenyire ona no nie ndonaga vaguely ta hari mundu akoragwo no ndimuonaga no ni acokire akiapia one day okire rimwe akiapia akigauka mucii riu tugikimenya na tuitirwo riu na aria matamui my smaller brothers maikirwo niwe baba wanyu. So koguo hindi iyo ri thina wari muingi muno
baruthi Without a dad nĩyo without a hero. dad rĩu tũrutagia mawĩra rĩu no mũhaka mũgayane mawĩra no twarĩ aingĩ mũno tondũ twarĩ andũ ciana 8 that time moka nĩ macokire magĩciara ciana ingĩ igĩrĩ rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũrutaga all sorts of jobs no rĩu tondũ twarĩ gĩcagi nĩ waigua kĩndũ gĩtagwo concentration camps twarutirwo kũrĩa twaikaraga mĩciĩ ta mĩciĩ ĩrĩa ĩkuo tũgĩcokanĩrĩrio handũ icagi-inĩ kũndũ gwathire na nĩ kwenjetwo mũtaro mũnene mũno gũkũ around gũtirĩ mũndũ ũngĩaumire ũtukũ na thigari cia mũthũngũ ikaigwo kũu marĩ ũngĩaumĩririe kĩongo no kũrathwo rĩu twaikaraga kũu no kĩroko curfew yarĩ from 6 to 6 rĩu andũ nĩ metĩkagĩrio mathiĩ marĩme no gĩkinya 6 ũkorwo wĩ mũciĩ rĩu koguo hĩndĩ ĩyo mami nĩ agĩthiaga mũno kũrĩma na ithuĩ tũgagĩtigwo mũciĩ na ũguo nĩguo twaikarire koguo my father oka rĩ tũindo tũrĩa akoretwo athũkũma indo icio ciothe nĩ akorirwo rĩu mũndũ athiĩ nakuo meciria ndagacoka nĩ akoretwo a lose everything koguo okire agĩkora rĩu mĩgũnda ĩrĩa akĩrĩ taitũ yake otherwise rĩ ithuĩ nĩ twarerirwo na kũgetha kahũa na rĩmwe mbeca itikũigana tondũ my father nĩ aroraga even ciana cia my uncle koguo niĩ ta ngĩthiĩ thukuru ndathiaga itarĩ school fees tondũ nĩ ndakoragwo ndĩ mũico arĩa angĩ athiĩ akĩgayanagia hakinya gwakwa tũgatigĩra tũnini ngengerwo tũu tũnini ngero icio ingĩ nĩ akarehe koguo twakũrire na thĩna gũthomera kũ hĩndĩ ĩyo cukuru irĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ twĩ gathukĩ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thĩna primary no tondũ no gwĩthiĩ twagĩthiaga primary cia hĩndĩ ĩyo andũ marathiĩ na matirĩ iratũ mũrarĩo nĩ ndutu tondũ wa hygiene conditions iria ciarĩ kuo andũ nĩ mararĩo nĩ nda na ngũngũni na kĩ so but we are used to it ona ta rĩu ũguo wona andũ makũraga kũringana ũrĩa makora okorwo nĩ nda no gwĩthũa na rĩu kĩrĩa gũcoka rĩu mami nĩ ageretie mũno gũtwĩraga kũhũraga macuka amino mĩrĩngĩti na rĩmwe tondũ twarĩ aingĩ mũno rĩ na twaigĩtwo kanyũmba karĩ ka rumu bedroom igĩrĩ rĩ rĩu ithuĩ twakomaga kũu thĩ amwe magakoma thĩ arĩa angĩ gĩtanda like that but we managed rĩu gũthiĩ fortunately ndahĩtũkire wega ndakinya standard 7 ngĩtwo kahuhia girls rĩu kũu nĩkuo rĩu ndugaga kwarĩ na problem ya fees payment but no twagĩthirio ũguo tũkagetha kahũa mũno mũgatwara kũndũ kũraihu ũkoneka tũbeca fees ciarĩ nene ĩni ndĩ form 1 rĩ kaingĩ kĩgethete kahũa atĩa na nĩ my father arĩ mwega mũno tondũ wayũria kamũkebe kaigana ũguo rĩ nĩ ũkũheo gatururu kana tũbeca so twakũrire no ndakwĩra ũgĩkũra thĩna ũtoĩ better rĩ you feel like no kawaida rĩu nĩ hingo njokaga kuona mathĩna marĩa twakoragwo namo kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndathũrĩte gĩthomo mũno tondũ niĩ I wanted to drop out rĩu arĩa mũndũ atĩ wa drop out standard 2 nĩ ingĩ standard 2 drop out nĩ ingĩ drop ndathũire gĩthomo ndekagwo atĩrĩrĩ nĩ ndongaga kĩara mũno kĩara gĩka nĩ mwendĩ gĩtirĩ cigana na biũ rĩu mwarimũ ona ngĩonga kĩara rĩ rĩu nĩ kũhũrwo na niĩ I was addicted rĩu nĩ imaginaga rĩrona ngĩaria ũhoro wa drugs na kĩ atĩ ũrĩ kũmenyera drugs magũgatiga it's going to be a very difficult kũu nĩ ndahũragwo koguo nĩ kũra ndoraga na gũthiĩ kĩrathi ngĩhitha kahũa-inĩ nĩgetha ngĩe na comfort yakwa ngakĩara na niĩ kĩara ingĩongire kĩara nĩ God na thĩna ũrĩkũ ndaiguaga a lot of peace nĩ ndathumbũranire mũno no rĩu nĩ ndakĩgũthagũthirwo nĩ maĩ mathagu ũguo ngĩgĩthiĩ na mbere na gũthoma na ngĩgĩkinya standard 4 rĩ kwĩna igeranio ciekagwo hĩndĩ ĩyo igeranio biũ mwaki ciaumaga na nja nĩ cia mwarimũ na tondũ nĩ ndacokerire rĩu ndadropaga out standard 2 koguo nĩ ndarucĩte koguo nĩ ndacokerire koguo rĩrĩa ndagĩthire hau ngĩhingũka maitho ngĩambia kũboma wega rĩu koguo gũthiĩ high school I was an average student and na tũtiakĩrĩ nĩ twathomire tũkĩrĩkia na rĩu kũrĩkia rĩ nĩ ndagĩtirwo so Kahuhia was among the best cukuru cia airĩtu Central Province rĩ it was still one of the best ti Central Province Murang'a in fact it was the best one in Murang'a na rĩu andũ arĩa perform wega kũu nĩkuo metagwo so I performed very well in my study 7 na ona gũthoma nĩ twathomire wega o wega na tũgĩgĩtwo kũrĩa ndendaga gũtuĩka mwarimũ na ngĩgĩtwo ũrutani
koguo rĩu ndathomeire ũrutani gũtuĩka high school teacher. So problem ciakwa rĩu koguo niĩ nĩ ndendaga mũno atĩ ndigacoke gĩcagi tondũ wa mathĩna marĩa marĩ gĩcagi. Nĩ ndendaga mũno atĩ one day one time ndigathomithia gĩcagi, ngathomithia Nairobi tondũ harĩ my sister wokire Nairobi na niĩ ngĩkĩmenya Nairobi nĩ kũndũ kwega gwĩ thitima, kwĩ maĩ ma mĩberethi. Rĩu ndũĩ hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ thitima nĩkĩ gũtirĩ television. Ikaria cingĩoka kũrĩa ma. Ona baba wanyu e cibũ. Thitima irakiuma kũ? Gũtirĩ kũndũ kwarĩ. Rĩu arĩ cibũ ũraikara nduma-inĩ hwaĩ-inĩ. Ĩĩ niĩ no karuga nduma rĩu thitima iragĩũkire oro rĩu. Thitima rĩ, is a privilege. You people, you are very lucky. Atĩ maigua gũtiarĩ thitima mũkamaka. Ona rĩu ndĩramenya gwĩ icagi itarĩ thitima up to today. No hĩndĩ ĩyo nĩ general gũtirĩ kũndũ kwarĩ thitima. Thitima ciarĩ o Nairobi. Na taũni niĩ ndimenyaga ũrĩa kwahana. Rĩu koguo rĩ, kwenda rĩu rĩrĩa ndokire Nairobi gũcera my sister ngĩona thitima rĩ, ngĩmenya rĩu gũkũ nĩkuo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ. Koguo niĩ ndarĩkia form 4 ndiacokire gĩcagi. Rĩu ngĩũka college. Rĩu ndoka college, at least college holidays ndakĩinũkaga mũciĩ. Ndarĩkia college rĩu ngiuga ndikwenda gũcoka gĩcagi. So rĩu naniĩ fortunately ngĩrĩkia college ũguo rĩ, harĩ mũndũ wanyonete ũguo. Ũcio nĩ amenyete ndirenda gũcoka gĩcagi. Wait a minute. Warĩkia high school, woka Nairobi wamenya gĩcagi nĩ ca. At least Nairobi kwĩna maica. Hĩndĩ ĩyo Nairobi kũrĩ na thitima. Nairobi nĩ kwarĩ. Okay. Nĩ college tũgĩthiĩ njega. Yarĩ prestigious. Kenyatta College. No rĩu nĩyo Kenyatta University. Nakuo kũu kwarĩ thitima. Nanyita. Rĩu koguo rĩ, gĩcagi ciũ gũtirĩ. Koguo niĩ ngĩrĩkia ngĩũka kũrĩkia rĩ. Noguo ndonire mũndũ. Koguo ona ndiathire gĩcagi. Na ndiathire ona gwetherera kĩraro. Mũndũ wakwa njoire akĩndora gwake. What do you mean? But we condemn, nĩ tũkondemaga airĩtu arĩa mekagwo ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, let me tell you, maũndũ me ngũrani mũno hĩndĩ ĩyo. One thing rĩ, airĩtu matiũĩ, tũtiũĩ maũndũ maingĩ. Tondũ wamenya rĩu rĩ, kũndũ gũkũ gũtirĩ mentorship. Rĩu no mamu wanyu ũrakũhũra, no ndarakũ explain gĩtũmi tondũ nĩwona ũkĩaria na mwanake hau kana nĩerwo nĩ my auntie, nĩ ndĩronire mũthoni na haha matwaranĩte na mwanake rĩu mũkahũrwo. So airĩtu marĩ very decent, very decent. Na nĩ mũngĩagĩire ndũgũ na mũirĩtu na akorwo thukuru, ũkũmweterera kinya rĩrĩa akarĩkia. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thimũ wa mbere. Gũtirĩ thimũ, andũ marĩ na values, nĩ ũgweterera mũndũ mĩaka ĩna arĩkie form 1 wamwenda, ũkamweterera kinya akarĩkia. So ndũngiuga no wandĩtire? Ũcio twahikirie ndiandĩtire. Nĩkuonwo na gũthiĩ. Twĩ Kenyatta rĩ, nĩ twathiaga kuo attachment, wĩra kũrĩa arutaga wĩra. Koguo nĩ twathiaga kuo over the holidays. Niĩ na some other ladies, tondũ ithuĩ course itũ yarĩ business studies, koguo nĩ twekĩte typing, tũgeka shorthand, tũgeka business management, koguo nĩ twangĩahotire kũruta wĩra obici. Rĩu kũu nĩkuo anyoneire. Na ngwĩciria nĩ wagĩethaga mũtumia. We arĩ college kana arĩ nja? Ũcio mũndũ arĩ wĩra na wĩra arĩ mũndũ mwandĩke wĩra, mũndũ very senior ina parastatal. And what convinced you? Niĩ ndiũĩ, niĩ reke ngwĩre na nĩ njugaga ũguo with the truth and nothing but the truth. Niĩ ndiahikire nĩ tondũ arĩ na mbia kana arĩ na ngari nene. Onokorwo arĩ nacio. Onokorwo arĩ nacio. Arĩ nacio biũ. Rĩu no niĩ I was not valuing atĩ rĩu ngũthiĩ niĩ no kũhika ndahikire na ndioĩ nĩ kũhika, ndecite nĩ gũcera. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na maybe gũkĩrĩ andũ marĩ hihi marĩ tondũ ndakĩigua ndiũĩ nĩ Queen Jane akĩinaga ũhoro wa niĩ ndiũĩ, tũtiũĩ our upbringing rĩ, we didn't know. Tondũ nĩigua twarĩ heavily Christian kanitha-inĩ mũno. Koguo tũtiarĩ exposed tu maũndũ ma gũkũ nja ithuĩ. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwaigua nĩ gatene twakĩrĩ in the 60s rĩ,
early 60s rĩ and part of 50s nĩ wanyita part of 50s tara kuma hi 57 gũthiĩ ũguo rĩ mĩtugo ya Gĩkũyũ ĩrĩa yarĩ kuo yarĩ mĩingĩ mũno ũrĩa airĩtu nĩ mathiaga makaruithio kũhanaga ta ũrĩa kũhana na gũkũ nja mũirĩtu no mũhaka arue no rĩu acio marĩ kanitha-inĩ rĩ matiaruaga koguo nĩ waigua ithuĩ twarĩ kanitha-inĩ mũno twahingagĩrĩrio mũno nĩgetha tũtigatukane tondũ acio angĩ mathiaga makagimarithio makahika ũkora mũndũ nĩahika arĩ standard 4 5 6 rĩu rĩ baba nĩamenyete ũhoro wa gĩthomo koguo nĩendaga ithuĩ twĩke atĩa tũthome koguo nĩ twarĩ shielded mũno koguo tũtiakoretwo twamenya niĩ personally rĩ niĩ ndingĩririkana ũndũ ndataraga ngona atĩ no nyende kũhikio nĩ mũndũ mũtongu kana kĩ niĩ ndaugaga nĩngenda kũhika ndarĩkia thukuru hike ngĩe na ciana 5 na nduĩke mwarimũ. That was my ambition. Niĩ ndiamenyaga nũ kahikia kana nĩ mwana anake makĩrĩ kuo aingĩ manake marĩ kuo marĩ very progressive marĩ mathukuru the best schools Kagumo Alliance ũrĩa kũngĩ no na mwagĩa ndũgũ rĩ niĩ I never established a complete relationship with any of those boys. Onokorwo nĩ mũkwandĩkanĩra marũa na nĩ mũgũthiĩ okorwo nĩ during the holidays nĩ kũrĩ na party ciathiagwo kuo nĩ kũhoya rũtha kana ũkũrwo ũtukũ ũgathiĩ party ĩyo mũkaina gataci kanini gũtiarĩ njohi ona anake niĩ njohi kĩrĩa ndĩũria mũndũ ũmwe twakoragwo nake anjĩre kana nĩ manyuaga njohi niĩ ndiũĩ atĩ kana nĩ kwanyuagwo njohi kana gũtianyuagwo niĩ na njohi ya kũmenya njohi nĩ yanyuo rĩ nĩ rĩrĩa mahusband okire mũciĩ rĩmwe mũrebi after 3 years tondũ tũkĩndĩti ndarĩ ndanyuaga. That was my first time kuona mũndũ mũrĩu. Your husband? My husband. No yarĩ bituko mũno tondũ niĩ tũkĩndĩti kana rĩrĩa rĩu niĩ ndamũĩ rĩ rĩu nĩguo tũrutaga wĩra kũu koguo ndarutaga wĩra obici yake koguo nĩ ndakĩmuonaga na rĩmwe nĩ atũaga twĩna group of girls tũgathiĩ tũkagũrĩrwo miro cai ngari-inĩ rĩngĩ tũgatwarwo tũmĩkawa twetagwo anga Wimpy tũkagũrĩrwo soda cai agacoka agatũinũkia Kenyatta. Koguo rĩ niĩ ũhoro wa njohi ndioĩ no koguo rĩu kũmuona mũthenya after 3 years nĩguo niĩ ndamuonire for the first time okĩte mũciĩ arĩ drunk. Rĩu niĩ koguo ndeciria niĩ ndiamakire mũno tondũ ndamona rĩu ndamuonire hana nĩanyuĩte mũno tondũ rĩu niĩ ndecirĩtie nĩ kũgũrũka agũrũkĩte na ũrĩa ndekire ndahũrire my sister ndahũrira my sister ũngĩ warĩ mbere yakwa nawe nĩ ahikire arĩkia form 4 ndathire college ahikire immediately. Rĩu ũcio rĩ mũthuri wake rĩ nĩ anyuaga no ndanyuaga ũndũ wa kũrĩo na tondũ no rĩmwe ndakĩmaceragĩra rĩ no amenya rĩu tondũ ũngĩthiĩ ũnyue a beer or so na ũinũke mũciĩ ona gũtirĩ mũndũ ũramenya. No wamenyete nĩ anyuaga mũkĩambania? Ndanyuaga koguo niĩ ndiũĩ. No rĩu rĩ hega process nyonaga thikũ ici mũndũ akĩenda mũndũ mũhonoku no hambĩte gwĩka kaũndũ ndikangũmĩta due diligence ya kĩhiko. We no mũndũ wonire no gĩthiĩ nyake gwĩciria we nĩwe wambire kũnyona na nĩethaga mũtumia koguo rĩ tũtirĩ twathiĩ kĩrabu akanyua njohi tũtanahikania anyuire twahikania wanyita koguo niĩ ndiakoretwo ndamenya ona ndioĩ kũrĩo mũndũ arĩo nĩ arĩagwo akahana ũndũ ũngĩ akagarũrũka agacautia taracautia. Ũndonete mũndũ mũrĩu nginya inyuĩ ndanyuaga? Gwitũ njohi ona tũtiamĩiguaga gũtirĩ. My mother kũu gwitũ gũtirĩ kwanyuo njohi mũciĩ gũtirĩ kwarũo koguo niĩ ona kũmenya atĩ andũ nĩ misunderstandanaga ndamenyire with my own marriage na ngĩmaka mũno mũno na ngĩrĩra mũno mũno. The first time we had some misunderstanding nĩ ndamakire mũno mũno tondũ ndieciragia andũ no magĩe na argument tondũ ndiĩ ndona mũciĩ nĩ argument ndiĩ ndona njohi either akorwo nĩ niĩ ndarĩ naive. I don't seem to understand. I look back and I see but honestly my mom and my dad onokorwo nĩ makoragwo na differences to nĩ marĩ nĩguo ngĩmenyaga no mũhaka kwarĩ tondũ baba nĩ arĩ na mũtumia amũhikĩrĩirie rĩ na my mother nĩ ndonaga ndendaga mũtumia ũcio ũngĩ ndendaga ciana rĩ that means no okorwo ciake rĩ na menya no mũhaka makorwo nĩ marũaga but we never onokorwo nĩ marũaga bedroom. Ũcio wanathikĩrĩria kĩrĩa
anathikiria features ciakwa rĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ okorwo tigaga ikũrũa mbere ya ciana tondũ ciana icio rĩu niĩ wĩra-inĩ wakwa rĩ nĩ nyonaga ciana icio rĩmwe nĩ cinyumbũragĩra ũkona makiuga atĩ what am I supposed to do rĩrĩa baba na mami mambĩrĩria kũrũa do I support my mother or do I support my father rĩu ũkageria gũgĩetha kĩhonia na nĩkĩo ndagĩire na counselor nĩgetha rĩu akamatarĩria professionally koguo niĩ rĩ so nĩ anyua nĩoke mũrethi na akacereirwo rĩu ndahũrĩra my sister nake nĩ gũtheka athekire ndo hĩndĩ ĩyo thimũ icio rĩ gũtirĩ mobile nĩ thimũ iria ingĩ ciarĩ cia mũciĩ iria ciakururagio rĩu niĩ ndathire ngĩhũra thimũ ngĩmũhũrĩra nake akĩoya ũtukũ kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ rĩ mũthuri wakwa ũkaĩ ithe watũ amwĩtaga Joe akaĩ arĩ na niĩ ndĩrona athithinĩte na nĩ aratũgũga na nĩ aracauti rĩu my sister athekire agĩtheka ngaigua thimũ igũire na kũu thĩ kũrũgũcĩra nĩguo arĩ mũtheki horia kairĩtu ga gĩcagi ndiarĩ prepared kei atĩrĩ ndiũyũ so rĩu my sister athekire thimũ ĩkĩgwa ngaigua thimũ nĩ ĩgũire na kũrĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ my husband okagũrũkĩte athithinĩte atarahota kwaria agĩtũgũgaga acoke atheke. It was a very serious experience no rĩu rĩ agĩcoka akĩoya thimũ akĩnjĩra ĩka ũguo agĩtheka wĩka ũguo we rĩ amba ũthiĩ wehere hau ũthiĩ bedroom ĩngĩ ũikare kũu nĩ aragwĩtia irio ĩka ũguo ũthiĩ ũigĩrĩre irio hau ũcoke wehere ũthiĩ bedroom rũciũ na ndũgaciĩ kũu bedroom rũciũ kĩroko rĩ nĩ agakorwo arĩ sawa. That's what I do. Rĩu nĩguo ndacokire kũmenya njohi nĩkĩ andũ nĩmakĩnyuaga na makarĩo. So your marriage continued? My marriage continued and rĩu nĩguo arĩ more mature than I was tondũ actually arĩ na mũtumia ũngĩ mbere no nĩ matiganĩte na niĩ ndathire ngĩkora ciana wanyita na niĩ no ũndũ wa Ngai kũnyenda rĩ niĩ ndiarĩ na thĩna na ningĩ how did you accept it? Ndakwĩra rĩu ngatũma cwe haha kamũringa ti wega nĩ akũhete ka history kau harĩa arakwendera nĩ akwĩrire ndarĩ na mũtumia ũngĩ rĩu rĩ bona ngĩũka kũrĩkia college nĩ atũtwaraga out na rĩmwe nĩ okaga kandora out nĩ anjĩraga atĩrĩ mũtumia nĩ mahĩtanirie and it is true tondũ mũtumia ũcio waigua ndaikarire kũu mĩaka 25 ndarĩ gũtirĩ kwagĩa na issue na mũtumia ũcio she must have been very good lady ndarĩ disturb kana ageka atĩa kana atĩa up to today wanyita no rĩu no ciana over the holidays nĩ ndamũtũmagĩra ciana agaikara nacio 2 weeks na ngaikara nacio 2 weeks so that is how life was so for their own reason niĩ ndiatindire ngĩũrĩrĩria mũno nĩkĩ no nĩ agũkĩgeria gũkĩndarĩria ũguo but life was normal for me there was no interference niĩ ndareraga ciana na nĩ twakĩaragia o wega na he was a nice man the only problem which was there ndiũ kana nĩ age gap kana nĩ kĩrĩ kana nĩ niĩ tondũ maybe I never grew up we didn't have much tũtihotaga kũ-discuss maũndũ ũrĩa niĩ ingĩendire twa-discussaga maũndũ in form of meetings ndĩ wĩra rĩu akahũrĩra thimũ akanjĩra tũracemania thaa 9 koguo rĩu niĩ ndĩ mũirĩtu ingĩathire na kũu nyone kĩũndũ funny niĩ nyendete gũkena mũno na gũtheka mũno kana kũrĩra ingĩathire nyone accident rĩu ndateng'eraga ngamwĩra Ngai haha Moi Avenue ndona mũndũ ngari cia gũthana na gũkũ thutha agũthomaga ngathĩti akandora agathiĩ na mbere kaĩ ũthiaga ũkĩroragĩra we could we were different. Okay, let me ask would you mind to tell us the age gap? It's not much. It's about 15 to 16 years. What do you mean? Not much? 15? Wow. Okay, mwĩcirĩrie in terms of maturity rĩ maybe nĩ ũngĩarehire thĩna kaũndũ karĩa karagũkenia mũno wa mwĩra ũkona ndanaga take serious tondũ ararigwo kĩndũ rĩu tũtirĩ joke rĩu no twaririe politics na niĩ ndĩra twarie wana nake ndarenda wana auti wa mwĩra mũthiĩ nĩ egũthiĩ andoraga auti rĩu ngatwarwo Hilton Continental kũndũ rĩu kwanja rĩu nĩ gũthomithio ũrĩa irio irĩagwo mũkawa mũnene
akithomithia indo iciko irutagio haha ũguo tũthomithagia arutwo akwa well he passed on but he taught me a lot of things and when I look back you know one thing I know, he was a very nice person ate ora mundu ugaga ate muge hadio muge egeni no mucoke mwiro mucokanirire I still would find that I would look for him to marry him the second time but maybe that would now I'm mature I would understand him more than then kugwore I think I had a lot of one and I don't know where we were near dia expose dia take expose to dihigo dathire gikobora kanyumba takareri gwe wakomborire warikia college ndio komborire kanyumba kiguraga stove ndio kigura kamurigiti na gikabu nie ndaumire college ngithiri nyumba andu thina riu no igwa riu na ni no igwa thina ria ndauma kwa mathina wathi utongete ndathire biu kundu riu ndu atamakire tairitu ni ndiatamakire taikiugire ni ngwenda kugura nguo ndatwarwo London ngai London uthiite mabũrũri maigana gutire tau agithii micemanio ri riu ndirakingua no ni ndamboekaga I know well I'm sorry to say that but ado reke ngwire there's nothing as good as dating and now that tondu matuko ma ni tuwi kihiko ni kiri mudo he was very good ona no kono igia muhikeire no ni igia korwo ndamenya atiriri we don't have much in common niyo ya ona bucia no yathukirie kihiko gitu tondu nitwakinyete handu riu naigua riu nanie ri nie ndenda riu koguo ni ndenda muno ukona friends nigetha tuhote kwaria wana tuhote kuika maundu ma wana uguo but for him he is so serious kinya kuona TV nitikagiria nyone TV the bold and the beautiful taisi cia kumkumbagia na icio ngi riu ni athi agiokira tukoretwo kionana ciana ri he wasn't happy koguo ni twamwonaga tukahoria but acoka gokaga cuthuthuriria twathie ngamutwarira irio ki but we did so many things together twathiaga utiraya tugathi Mombasa gutire kundu bururi tutari twatwarwo but all the same he was so business minded not business minded tondu ndendaga bia arikia wira uria andikitwo he was a CEO of a parastatal aigua koguo ri na ndendaga investment at all no nanie riu nie ni ndaigua ngenda to invest we akanjira ciana ri investagirwo ndendagwo atiriri nie ndire kindu inherited from my parents no makeyethera except mugunda riu wake riu ri mugunda wa inheritance twina guo koguo ri icio ingi ni makeyethera tiga gutindo githumbuka ndio that's why just this koguo I was still an entrepreneur by birth by gukorwo it is in me riu koguo riu ri tondu ndaigua ndirutaga ndikaga ati ndikoragwo mushara ni mbeca ciakwa ri ni ndandikitwo wira harä initial miaka 5 ndaigua ni ndihagwo mbeca ciakwa ciathiaga bengi ciothe ona uthio ndureka nacio tondu ndio ndireka nacio he is providing everything kambuni ni providaga everything riu ndaigua nyumba ni ya kambuni petrol ni cia kambuni thitima maĩ andu a wira oguo iguaga no muthio marihagirwo so that was the same thing koguo ni mbeca ciakwa ciakoragwo ibengi ona ndimenyaga ni iriku ni cigana ciekua I was not bothered no riu ri gwiciria ni twagikaria miaka iyo yothe tondu nie I understood him and he understood me but and people thought we were very close. In fact, into I ni vya muno ni andu aingi tondu ni akioikaine ti mundu ya wari na ti mundu wa bara wa fitina na ki and he attempted politics but he only succeeded once no ya kiria ya multiparty hau ni ho neire kamweke ga kuingira and that's all we wanted arikirie 5 year term agicoka muci Gatanga ai ndanaigua no wekaigare go confirm yes okay. That was my IMP wa Gatanga yes wow okay yeah akirikia tamu imwehereire
ndarugamire hĩndĩ ĩngĩ no nĩageretie maita maya mbere ĩyo akĩgũaga. Yes. So mwaikaranagia atĩa politician? Rĩu nĩwaigua rĩu athiĩ politics na niĩ rĩu rĩu niĩ ndarigwo nĩ gwĩka, but somehow God came in a very mysterious way. Tondũ niĩ ndekaga campaign. Rĩu ithuĩ twathiaga tũkagayana niĩ youth na atumia gacoka kanjethera andũ. Atumia arĩa marĩ gũthiĩ youth na anake arĩa tũgũthiĩ na wa university na kĩ. Rĩu koguo ithuĩ twathiĩ mwena wa youth rĩ na atumia rĩ nake akathiĩ na makanitha na andũ ordinary na maũndũ maya ma mifugo kũrĩa mĩnanda-inĩ kũu ũguo. But I did very well and I did my best and I was also very popular with the people. Tondũ ndaigua no mbeca iria ciaheanagwo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ciringi 10 kĩbaũ. Na rĩu ũramahe tondũ rĩrĩ andũ nĩ magĩũkire na mwacemania nao. You cannot just say hĩndĩ ciarĩ mbeca nyingĩ. Ĩni niĩ ndaingĩrire politics when I was still in my 20s. What do you mean? Yeah. The first akĩrũgama rĩa mbere I was not yet 30. I think I was 27. Kana 26, 27. Yes. So I did it because nĩguo nĩ mũndũ mwega ndarĩ haro ndarĩ kĩ koguo I was trying my best. And it's only that, like I say, with our interests, and I need the mood wa kwenda kwaria, kwenda gutheka, you know, uguo tuma. Macio rĩmwe mamonogagia. Weni. Yeah, so na rĩu mũtingĩhota gũikara thĩ tondũ ndiakĩũĩ mũndũ na ikaria mũndũ thĩ mwarĩrĩrie rĩ. Rĩu yoka rĩ ambataga arĩ na room yake special. We yoka ambataga igũrũ agathoma ngathĩti. Rĩu na ithuĩ tũgatigwo na ciana na gũkũ thĩ tũgĩka maũndũ maitũ. Koguo in fact that's why I grew so close to my children. Tondũ my children no mũthĩ we are very close, we work together. Okay, na ndũnagĩtwĩra harĩ mũndũ ndiũĩ kana nĩũndirĩte na ũmwe wao. Kũrĩa mũkawa rĩ gũkorwo kuo maitata nĩwe wakaga buildings ciothe cia needs. Mũkawa, the new complex, everything, she's the one who does that. Na nĩtũcemanagia rĩu officially nĩtũcemanagia every 1 month rĩu tũka-update na no ningĩ nĩtũgĩkĩonanaga mũno tondũ the first born tũrutaga wĩra nake kũrĩa Ruiru nĩwe finance director and he is the one who is like the senior manager. But fortunately your son now? Yeah. Wow. He gets on along very well with all the managers. Nĩ mwende mũno nĩ andũ. Rĩu nĩguo twakĩrĩte koguo nĩtũhotaga kũrutania wĩra tondũ twamenyerire gwĩka atĩa gũikara twĩ hamwe. Okay, tũkomba gwĩkĩrĩ nĩ thaa igĩrĩ twambe tũroge ithaa tũcoke tũcokererie na tũtinakĩmenya akĩrĩ na ciana cigana. Ciana ititaragwo no nĩ gũgĩtwĩra tondũ no wega tũrageri kwenjera Liz Wanyũi ti andũ aingĩ mamũĩ ndeto icio cia thĩinĩ na rĩu kwanja no igua nginya cia family nĩ arikarika thĩinĩ. There are so many women menete hihi nĩ tondũ tũmwe wa gweta but nĩ mahota gũkũpwo na moigagia kũrĩ Liz nĩ agereire macio rĩ why not nona nĩtũgũka tũmenye nĩ andũ aingĩ mũno meyũragia ũhoro wa Nibs rĩ is it the husband waplĩire party nene kana okay andũ mawĩtaga ũtonga wokire atĩa waimanĩte na mũthuriwe kana nĩ we mwenyewe gwĩcarĩria? Rĩu rĩ rĩu ingiuga atĩa tondũ no njuge nĩwe wagĩtũmire tondũ rĩrĩ reke kĩũria kĩu ũnjokerie twacokereria twambe tũroge ithaa twĩ live kũrĩ Facebook twĩ live kũrĩ YouTube Kĩgonco FM Kenya na Barothi wa Thayũ kũu guothe no tũcarie twambe tũroge ithaa thaa ici nĩ thaa igĩrĩ na yakĩrĩ na ndagĩka ĩmwe. Alright, thaa igĩrĩ na ndagĩka inyanya ĩnjĩ tũtirĩ kũraya na kũrĩkia Madam Liz. Andũ aingĩ nĩ marigagwo ũhoro wĩgiĩ gũka we kumĩra andũ-inĩ na gũtuĩka atĩ nĩ wambĩrĩria cukuru na ĩgakinya handũ ĩga-peak na gũgatuĩka ona nĩyo talk of the town thĩinĩ wa Gĩkũyũ. You're one of the successful business women thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Wakinyire hau atĩa? Ngũcenda kũhe rũgano rwakwa rwa kĩmũciĩ. Na rĩu no mũikare you know karĩ kaũndũ kamwe mũngĩ hold forever na kũrĩ tũngĩ mũndũ ũmwe rĩu akĩonaga they cannot deal with it. Nĩ tondũ ũguo tũtakoragwo tũkĩhota kũ-discuss maũndũ broadly rĩ atĩ rĩu nĩtũraria politics tũkaria ũhoro wa wĩra tũkaria ũrimũ wakwa tũkaria kĩrĩ rĩu nĩ kuona andũ nĩ makinyaga handũ mũkaga ũndũ wa kuga rĩu mũgakorwo gũkaingĩra kĩndũ kĩhana loneliness thĩinĩ wa kĩhiko
na what happened, that is what happened. Ukigenda some kind of loneliness nenda kuikaria muno na nindira kuikaria muno. Na riu we drifted. We drifted. We twa drift uguo ri. Riu as a man ri gwiciria do we understand na understand my situation, my basic situation. Koguo ri twathire uguo tugikihitania and I had to go. What do you mean? Ni guthita ni kuma ndaumire ni kwira nderirwo riu no migwa haha itugwithia atia. So I decided to mukihana tari njira igiri cithire cia hukana riu mundu arathie njira yake. Riu ona ria twaciaga muno riu ona korwo ni riu tariu ni movies ni ndendete thenema muno tona regecagi ndaugaga ni thenema ni ngenda muno guthie theater ndaigua gwicietagwo Kameo na ki twamenyire tuka college. Riu so rikinya guthie andwarire mbico all those 25 years we went for a movie once. I mean, when we wendete raha tondu miaka yaku ni agwitikagiria. No, he was just a serious guy. Ni mundu wari o mundu serious na mostly na ndaikoragwo na arata ingi uguo. He was a politician no arikania we ndakoragwo na kimix muno no amixire ona andu aria maramwikira campaign wa thuri aria appointed gatanga kihumbu-ini gitara uguo. So when ni twakinyire handu tukiona riu you are only in your own home. Riu akorwo ni oka tene riu ni ndina guko na ciana sitting room ngeni ko ni mbica turona kana ni ndire ciana ciathie ndi nyiki guko ngiona TV nake ni guthoma arathoma in the bedroom. Riu nona riu gwiciria na ringi ni gwathire uguo we some kind of misunderstanding. Na riu andu tukambiria mundu akambia gwika maundu make kivyake anyita yeka riu uria arenda na ningi eka riu uria ndirenda. So then it couldn't hold. Riu ndauma ri uria ndaumire in a very unceremonious ati I just went. Riu tondu ni akinyite breaking point na you know he is a serious person. Riu mundu serious atigia na breaking point ri riu uguo niguo guthiaga okire akira watchman ndikaingire nyumba kai riu nani ri ikareja koguo ngitiregera kuhindibange. So I could not understand so ni o my life ni ndiu kundu andu matiganaga. Niona tari no igwa riu muthe ndahata kuria mundu baruthi no matuire na mutumia matiganire riu macio gutire ni ndaigua riu this is in the na twahikara ni hindi ya tene ni murahika in the 70s na riu kura umite ri agicagia andu matigitiganaga ni ndiraigua ati mutumia ng'ania ni arorire ni ndiaiguaga koguo ri to me it was not it was something I couldn't ngiarotire no riu ndauma hau ri tondu kwari kihwa-ini ndakoretwo drop my last born kuma kuria athomaga Braeburn Hillcrest school ri riu niwe akiuma agikirwo aume agikiuma ni ngitigwo riu ni ndathire hostel ngi check into a hostel na ndakwira ni that was the end. Ni ndiacokire kuu later on 3 months later go correct a few of my clothes ni ndaumire itari ona ki ona kahandi baika ndari nako na ndire kindu kingi ni ndaumire uguo utari mbeca tiga iria wacivaga ciaku ndacivaga mbeca ona mbeca ndacivaga no ndaguraga twea na kugo ndari ona entrepreneurial kiria spirit ni koguo ni ndathiaga riu ngona haya mbeca ici ni ciakinya riri 500 ri mundu aguraga kia runda kana 200 igana ria 50 actually 150,000 you could buy a protein runda eni nacio guciona mbeca icio nacio no inoga mucara wakwa te mwalimu ri twahego 900 not 980 shillings kana okay ile cia college ndathi kwa ndandikirwo ri ndahego 1,600 na riu ciari doubled kuri ndahego ria ndandikitwo ri thirikari 900
shillings nanyita koguo Itiragweteka. itiragweteka thora nĩ ndariganĩirwo koguo rĩ rĩu rĩ nĩ koguo nĩ ndakĩbangire no rĩu naigua ndirĩ na nguo cia gũcenjia ndirĩ na kĩ Wacitiga ciothe kũu. I left everything rĩu ona rĩu ũguo nĩguo gwathire Oh, sorry. rĩu So koguo kiuma no ũgĩthiĩ. ngiuma na ngĩthiĩ checking to a What hostel next? rĩu what next na ndaumire kinya kũrĩa ndathomithagia tene rĩ ciguo wa partners ona kuo ngiuma rĩu niĩ ndatigirwo itarĩ wĩra itarĩ kĩ na rĩu rĩ life had to move on. I had to move on. Rĩu koguo ndambire rĩu ngĩgĩthiĩ hostel ngĩkoma thikũ cigana ũna ona no ndathire kinya igoti-inĩ ndĩcirĩtie kĩrĩa na rĩu niĩ nĩ nyendaga kwĩna andũ yanyu marathikĩrĩria tondũ no wega mũndũ gũkĩhana story ciake na nĩkĩo tũgĩũkaga gũkũ nĩgetha tũka-educate andũ na tondũ maũndũ mahapenire rĩ I'm not ashamed of anything tondũ maũndũ macio nĩ marahappen worse in these days so nĩ ndecirie atĩ nĩ nderirwo ndathire ngĩona roya akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩka ũguo koguo nĩ ndathire igoti-inĩ akĩ-file case rĩu a-file case rĩ rĩu nake my husband tondũ nĩ arĩ mũrakaru mũno rĩ ũguo tiguo endaga maybe he wanted to scare me but when I went to court he was very angry koguo athire akĩ-file case yake agĩkaunta no amenya rĩu ithe ndiekũrire kwarĩ na mũtumia mekĩte ũhiki wa kanitha na niĩ rĩrĩa ngweteire ũhoro wa divorce ndarĩ o mũndũ mũkĩigu niĩ ngĩmwĩra there is no need tondũ mũtumia ũcio ndarage 3 years na ndarĩ oka gũthumbũra kana kĩndũ ngĩkũrĩa tũragĩtindanĩra nake watu so they were not divorced so what he did oire marriage certificate ĩyo na kĩrĩa na igĩtarĩria rũgano rwake kiuga niĩ ndiarĩ mũtumia wake ndarĩ girlfriend na mũtumia wake nĩ arĩ ũyũ agĩtuĩka ona mationanaga agĩtuĩka mũtumia nĩ ũcio so when niĩ rĩrĩa ndaiguire ũguo rĩ then that was the end. I couldn't fight niĩ ndathire ndarikana maũndũ maya nĩgua mũciĩ ũcio ũra university ngarora ciana ngaka nyũmba ngarora aciari ao ngarora aciari akwa nĩ niĩ ndarutaga wĩra ũcio tondũ for him rĩ he was not business minded so he was not very active but me I was very very active na maũndũ macio gwĩka atĩ kũrora andũ gũteithia ũguo rĩu niĩ rĩrĩa gwakinyire hau rĩ ngĩkĩmenya rĩu rĩ ngĩmenya niĩ ndigũtindanĩra na ũhoro ũcio rĩu naigua kinya college nĩtwagũranĩire nake even those my shares nĩ ndatunyirwo o ũguo tu ona kuo nĩ ingĩathire igoti-inĩ no rĩrĩa nĩ ũndũ wa certificate ĩno arehire rĩ rĩu that's when I realized I had been cheated so that broke me completely because he used my naivety but he was just angry baruthi nĩ arĩ o mũrakaru koguo rĩ mũndũ mũrakaru ndũndũ tangĩka tondũ thutha ũcio nĩ gwethirwo reconciliation but I did not turn up ngĩrega gũthiĩ so then ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmenya rĩu I have to start a new life rĩu rĩ at my age rĩ ndakĩrĩ in my 40s I was still not young but I could rĩu rĩ ndĩrenda njoke gĩcagi aca ngiuga rĩu ithe ndirĩ mwarimũ ndirĩ na certificate so I registered NIBS that's the time I registered Nairobi Institute of Business Studies that's rĩu nani I was aggressive I became very aggressive tondũ ndaigua no mũhaka hote kũ maintain my standards but rĩu rĩ at least for the time being I have to keep very low know how to spend money tondũ mbeca no ithire but God was on my side at the same time and NIBS I was so aggressive with the NIBS and I wanted to do it better. I wanted to do it differently from other institutions. I wanted to do everything. I was so confident kinya ndahũthagĩra mbica yakwa ndahũragwo mbica yakwa ũguo ngamĩkĩra ngathĩti-inĩ I'm not there. This is where I am. Niĩ na magũkirwo because when I was in the other college, I was very close to my students there. I was not fighting. We were very good friends with the parents. Makambuni mothe. Nĩ ndatwaraga ciana icio companies. Ndio mawĩra marĩ maingĩ mũno. Koguo rĩ andũ makĩambĩrĩria rĩu kũrehe ciana. So within 1 year, NIBS
capacity ya twa inayo it was full. So nibs yokire through pain. Yes. Ndakwira manye njokagira kiroko garira. I was in a depression for 3 months. Na reke gwire tondu kona weno koni uri mutumia. Okorwo kwi kindu utangenda ku look forward ni divorce kana separate. Kwa juga ni separation tondu ndiakiri na marriage certificate. Now the other thing I would want to tell young women it's always good to secure your marriage. Tugathie roguo hwa rau nie miaka yo tigani undu Ngai akindanga andeithirie ri ingekiri atia Gacokire gicagi Karime na riu namenya kiria-ini guti kundu kwa farming muno kupurago oma konjeru imagine hindi yo na gutiere kinya rami barabara kwa ciari oguo. So I am not bitter because I really do understand ura twaikaraga ri I looked very happy and I was very happy. I was driving, I was wearing nice, I was doing places, I'm going to Europe, all over the world. But deep inside me, to accept, although we go hope my brothers and my sister, matirajigwa to matiakiwe. Na Matio ihoro yu. Matio ni monaga ndio mundu happy. But deep inside me, I was not happy. Tondu igwa ndiramuhitiria rĩngĩ rĩu my age message tingo marahika ndĩragĩthi no mũhaka thiĩ mũhiki na ndũgamĩrĩre na rĩngĩ nĩ mĩrũ rĩu twathi mĩrũ nĩ ndĩgĩcoka rĩu tondu ndikenda gũkiuga niĩ nĩ ngũcoka na my friends nĩ hingo tondu niĩ naigua niĩ ndiagĩetereire atĩ nyandĩkwo wĩra kana kĩ ndarĩkia no kũhika ndahikire no naigua rĩu amwe magĩkoragwo macokaga kũhika after 1 year 2 years 3 years. It was, but I don't regret anything. My husband was the best man who ever lived. The only problem is our communication was wrong. Communication. Yes, yes. And namenya nie agatira kwenda ku discuss horo ciana tondu he is very passionate and he was very passionate about kids. Twasema ndagwo mucemanio wari scheduled. Oko ndebera-ini njuke thakenda we are going to have a meeting tukamenya ciana iguthoma atia mbeca cigana igutumwo uguo nake onako mutiri hamwe akandika notes ndio kou hindi amwe ki alright riu he was that official riu nie my nature was not I was okay but I know we were different. We were very different. Digiwa ati ari mundu mesiri kungiuga wekire ungitara mundu urandeti tha ici iria yacokire kuria kihiko giaku. One kuhika mundu utambita kumenya mundu ri I cannot say that is a problem because I never regretted my marriage. Tondu ari mundu mwega no igwa no kuri mundu ngihiko ugwa hikire mundu brutal mundu abuse nie miaka yo 25 something nie ndahurwo once na niguo rimwe ni tondu na wana muingi ni ndatuika ni ndathianga lose temper ngamunegenia kinya rimwe agakunegenia ngamunyita shati na rimwe ngamucia arie na ndaranjuria wakeigua mundu I think sometimes ni wega ũguo andũ makĩambaga gũkĩmenyana no amenya no menyane mũndũ na 2 years na acoke acenjie tũtarĩ ugire ndanyuaga wamenyire mwaka wa gatatũ nĩguo anyuire. Yes rĩu koguo rĩ kĩhiko rĩ nĩ Ngai mũndũ anengere Ngai ya tondũ mwatha kwa na mwathomaga na university mwathomaga na mundu cia mukienda na mukikania but once you stay together things change. What of marriage certificates? That is the problem mundu ahika no ko ni wetikira nene wauga I do secure your marriage ja oko ni mwahikania proper thiũ heo oko ni kanitha muthika kanitha-ini oko ni first wife oko ni wakihika second wife so it happens these days the gurario kuracia na gurario cia thirikari ni ya relaxire to ni andu aingi muno ni macabire but our time nothing was acceptable except a marriage certificate tondu ni tweke ni aracetie na ni ekite gurario na kienda kona mbica icio riu kwiro ya njiraga ati ndikire mbica icio twatatigimira ni ndikwenda I don't want
Rĩu we warũgirwo na marriage certificate yoria. Na matire mona na matire ona rĩrĩa acokire mũciĩ thutha-inĩ rĩ matire marirĩte. No. Yeah. Na niĩ anjũĩ nĩ atĩ moranĩte. But that lady me I cannot say she was a good lady. Okay. Away from that, katũingĩre he NIBS. So cukuru ĩgĩtamba. I remember even during hĩndĩ ĩrĩa twathomaga college kũririkana no yarĩ igũrũ na nĩ ũndũ wa ikĩro cia mathomo na strictness tondũ NIBS nĩ wĩkaine na strictness, bearing in mind atĩ nĩ ũkeragĩria mbeũ njĩthĩ na ciana. So nĩ yetigĩrĩtwo mũno nĩ ciana tondũ ciana nĩ ciamenyaga wathiĩ kũu wa mbere no nginya ũthome, kerĩ ũhoro wĩgiĩ ithako cukuru gũtirĩ. Ona mũndũ rĩ njiguaga atĩ kũrĩ initiate the new ones. Harĩ kaitu kamwe kahenie testimony gakiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩreraga my friends gũthiĩ NIBS makanjũria atĩrĩ wenda gũcoka high school. They misunderstand it very much. Tarĩu ona hĩndĩ ĩyo yanyu rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩrĩa tondũ andũ marĩ a bit mature. Imwana na njĩrĩtu cia hĩndĩ ĩyo rĩ they were mature nĩ awangeci ĩyo makoragwo wa Kameme muzima mwana mwende. All these women were young but very mature. Tondũ nĩ 2000 no gatene. Koguo rĩ marĩ very focused. No ciana cia matukũ maya rĩ it's completely different. Rĩu koguo rĩ ithuĩ niĩ ndĩmataragĩra mathaa ngamera mũthenya wĩna 24 hours. Amba woe manana o manana tu ũtũhe. Ũthiĩ kĩrathi wĩke homework ũthiĩ library maya mangĩ 16 rĩ tacara matandatũ kana mũgwanja ma toro. Watigwo mathaa manana mangĩ what are you going to do with all those? There is time for everything. No ũthome ũguo rĩu rĩ tondũ rĩu rĩ fees nĩ ndĩhe. Then ũratĩra kĩrathi mũthenya wathiĩ kũ. Ndwendaga mwana atware mũciari hathara. Rĩu rĩ that is why I start for the parents. Na rĩu ũrĩa mwana tarĩu rĩ mwana ũcio tarĩu amwe kũrĩ amwe hihi na mĩeri twetaga kinya aciari. Nĩ tũkũmweka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ tũmũheaga warning igĩrĩ ya gatatũ tũgeta mũciari tondũ nĩ twendaga onao magimare na nĩ ndĩmeraga gũkũ muoka rĩ this is a place where you are free to learn to understand each other. Mũrĩ agima aya nĩ anake aya nĩ airĩtu menyanai mũmenyane wega tondũ noho mũgathura athuri noho mũgathura na kũu ona mũkamenya andũ tondũ high school setup rĩ is completely different. Tondũ ũrĩa mũnini you are 18 17 koguo you are not mature. Rĩu gũkũ nĩ ambia gũtuĩka mature. Koguo rĩ strictness ĩyo rĩ nĩ matige kuona ta tukoragwo na ũru nĩ kũmenda niĩ ndĩmendete. Tondũ mũndũ nginya agĩkuona mũndũ ũrĩa mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo nĩ matondũ rĩu rĩ niĩ ona no kũmarĩ ndĩma rĩu andũ arĩa matwaranaga no rĩ rĩu nĩ my managers Mr. Munene na Njenga Munene na Rogers mũno Munene na Njenga acio nĩo. No nĩ tondũ wa kwenda nĩ moĩ what I want tondũ they implement my vision. No mũhaka nĩ mayamenya ũrĩa ndĩrenda. Na tondũ ndingĩenda mũndũ ũgwĩka mwana kĩũndũ kĩũru tondũ nĩ ndĩmaheaga thimũ yakwa mũndũ oke anjĩre nĩ arekire ũndũ mũna. Koguo rĩ I'm just trying to meke wega nĩgetha mathome wega makahana ta ciana ciakwa. Nĩgether my colleagues parents rĩ ona makaigua mwana wakwa nĩ athire NIBS tũmaheaga all the facilities. Tiga hĩndĩ ĩyo yanyu studio cia matukũ mayo ũngĩũka no ona nĩ njega gũkĩra ici cia ũkoraga na gũkũ. Koguo rĩ niĩ nĩ ngeragia kũiga quality first. Do you think pain ĩrĩa wagereire nĩgetha wambie NIBS nĩyo ĩtũmaga wende kũ give the best? Yes, partly tondũ imagine ko ndiathomete na ngagĩa na certificate ciakwa na ngeka kĩrĩa ingĩekire atĩa. Kũrĩa ndatũraga njuga ndigũcoka maingĩ gethete kahũa na majani mũno ngakuaga mĩrĩo ngameria na ngarĩithia ng'ombe. And then uka make sure atĩ rũciaro rũrĩa ũrarera thaa ici kũrĩa cukuru rũtikagerera pain te wagereire tondũ nĩkĩo mataraga. Yes, nĩkĩo ngoragwo ndĩ passionate. Ningĩ rĩu matukũ maya nĩ tondũ wa ũrĩa kũhana rĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩmaririkanagia atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩpacaga gĩthiaga na aging is a process. Na ndũngĩtũra ũrĩ teenager. Ya na rĩu rĩrĩa wakĩ college ithe ndwarĩ kamwana kahĩĩ tugaceke. Rĩu look at yourself. Na ndwakĩrĩ na mũtumia maybe you have a wife now. Rĩu rĩ life in the process.
koguo rĩ haha rĩ nĩho ũrathondekera mũtũrĩre waku. What type of our husband will you be, what type of wife will you be. Koguo rĩ makaga gũthikĩrĩria no niĩ ndinogaga. Rĩu ndĩretĩte arĩa marokire rĩu tondũ kũrĩ marajoinire afresh. Ndamaheire ũhoro wa mathĩna marĩa makoragwo na mĩciĩ nginya ngona ta marenda kũrĩra. Tondũ reality niĩ ndimaheaga stories atĩ thoma ibuku rĩa counseling. Niĩ ndĩmeraga ndĩramwĩra real things, maũndũ marĩa ingĩandĩka haha njuge mwana anjĩra. Ta rĩu harĩ handũ hangĩ tũrakanseraga atumia nĩ tondũ ciana ciao nĩ ciraheanĩte maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩguo ndamenya na waciari ũrĩa makoragwo makĩenda kũmenya rĩu koguo ndathi kũmarĩria nao nĩ ngũmenya ũrĩa ngũhota kũmera. So I think I am so devoted. Not for money. Tondũ ona mbeca iria nyingĩ nĩ tũgĩkombete. We have borrowed heavily, but we are able to pay the loans. Okay. Nĩgetha rĩrĩ ciana ikaget the best na ithuĩ tũka expand nĩgetha create more employment. All right. Ũguo mwana wothe ũragĩthikĩrĩria akĩmenye. Yeah. I would it is the best place to learn. It is the best place. That one I have no doubt. Okay. In fact, we are the largest private college in East Africa. Okay. Na nĩ tũkĩo nĩ ũndũ wa quality. Na nĩ ta manjĩnjĩraga aciari atĩrĩ mwana waku angĩkagwa okĩte NIBS rĩ ũgoka tũikare thĩ tũmĩthiĩ history yake agĩkorwo biũ nĩ ithuĩ twabĩirire ngũmũthomithia mwaka 2 for free. Okay. So COVID-19 and business away from now to the school. Wĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara. Nĩ njũĩ warakoretwo wahingũra mũkawa. Not few actually ihinda-inĩ before COVID. So how does COVID affect your biacara cianyu? Ndio ithuĩ twa-affectirwo totally tondũ thukuru nĩ yahingwo na mĩkawa nĩ yahingwo. So we had no income at all. Na nĩ twagĩtwarire andũ o ta ũrĩa gwakĩragwo on unpaid leave. Rĩu rĩ niĩ rĩ my depression ndĩokaga mũno nĩ tondũ wa ũrĩa gũtarĩ wĩra ta ũrĩa rĩu andũ akwa rĩu itarahota kũmarĩha. Na rĩu some of them depended on NIBS. They are paying rent, they have got children take to kids and all that. But all this could not happen. Tondũ rĩu rĩ mbeca rĩ ciũkaga irĩhagwo nĩguo tũramenyire kinya niĩ atĩ nĩ arutwo matwandĩkĩte mawĩra. They are our employers. Nĩguo ndameraga rĩu moka gũtũcera ngamera atĩrĩ nĩ mũramenyire atĩ nĩ mwandĩkĩte wĩra tondũ korwo nĩ mwandĩkĩte wĩra rĩ niĩ nĩma no ndĩmũrĩhe andũ aitũ mena kũrĩa nja koguo moka mũmenyerere nĩ mũnyeri acio nĩ ogia bosses mangiuga matikũrĩha kana matigũka ta rĩu magĩgĩcoka nuthu rĩ mĩcara ĩkuma kũ mĩcara yanyu ĩkwo ĩrĩ nuthu. So it affected us just like everybody else, but God is there. Let me tell you, see, I told you NIBS started from nowhere. Now we have everything in place. So it will continue. Including the towers. But my first son, he has worked in banks in US for so long. So we are able he was able to negotiate. We just paid the interest. Then ici igĩrĩ tukambia kũrĩha from January. Na ithuĩ rĩu employment nĩ ũgekinya mũkawa twandĩkĩte students aingĩ nĩ maheagwo priority mũno makĩria to watheri but they get arĩaga ndĩmeraga rĩu rĩ students aitũ they are good arĩa mathoma mega they are very good. Ndamakoraga ona mũkawa ũcio gĩakwa tondũ ndakĩragĩra hau ndarutaga wĩra ona hau Othaya Road ndamĩona woĩ gĩakwa. Rĩrĩa ndĩandĩka ũhoro wa my business journey rĩ it has been very tough. That is now my autobiography is ready for printing. Then you nyandike ũhoro wa NIBS, the growth of NIBS. So autobiography nĩgetha atumia mathome tondũ you learn a lot of things. Niĩ itangĩcokera mistakes you should not repeat. All right. It has been a pleasure gũkorwo nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ngakena. Tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ wenjerwo gĩthemba kĩu ndenjera. Rĩu rĩu mũndũ tũrainĩirwo NIBS ndakũmenya kũũria ciũria. Yeah, it's okay. I don't mind giving my sad story because I want somebody else to learn. Kana mũndũ no twaranĩrie. Okay. Wow, mũndũ ũngĩenda gũkũnyita, I don't know, gũkũnyita or the college, I don't know. Maybe you have one number mũndũ angĩhũra rĩ nĩagũheo maũndũ macio mangĩ mothe. Yeah, ĩrĩa ĩho rĩu nĩ 0722 547 746. Ĩcokere rĩngĩ.
722 547 746. Okay. 547. Yeah. Ni 547746. Okay. All right, thank you so much. Ndakena. Nĩ wa mwe wa kũrathime nĩ ũndũ wa kuona mathaa. I know tondũ nĩ maũndũ nĩ mahambirie gũcokereria, you are so busy. So gũtuonera ndagĩka actually ũkinyire ithaa rĩmwe mbere. So arutwo aku magwo nĩ gũkinya mathaa merĩ. Niĩ ndiceragĩrwo ona kũrĩa tũrathiĩ mĩcemanio-inĩ na kuma thukuru-inĩ ya surprise giving na marĩa mangĩ rĩ. Nĩ tũkoragwo tũkinyĩte mbere ya ciari. Wow, that's so nice. So thank you so much. Thank you. And be blessed. Thank you. All right, asante. Tumana Madam Liz Wanyoike, rĩu nĩ ruo rũgano rwake mũthĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Testimony Monday, na igua kũrĩa andũ mageragĩra no korwo hihi wĩyonaga ta ũgereire maũndũ maritũ, maũndũ mena na waigua ũcio nĩ mũndũ mũnene woĩ na igua marĩa agereire nginya kĩhiko-inĩ na ũyũ no ũguo nĩguo kũrĩ nĩ thaa igĩrĩ na 34 tumana Madam Liz Wanyoike. Rĩu nĩ ũgĩte na ceceni ya Mũmwe, ceceni ya kũgoca na gũthathaiya tu.